Arĩmi a macani no marathiĩ na mbere na kũhĩahĩa nĩ marakara thutha wa marĩhi ma kĩnyũrũri ma bonathi ya macani mwaka ũyũ, na kũrĩa rĩu maragiritania mabroka arĩa makoragwo kuo wendia-inĩ ũyũ arĩ ta thĩna mũnene ũrĩa wamatũrĩrĩria ruo, makiuga matuĩkĩte kĩmeria wa ndanuke. Twĩna andũ marutaga wĩra wa gũthuthuria kĩndũ twĩtaga forensic audit. Ĩyo nĩyo mũno tũngĩamba kũhoya thirikari yũke ĩtũteithĩrĩrie na ũhoro ũcio wa kũmenya management ĩrathiĩ atĩa. Fact ona andũ rĩu nĩ kũrĩra marorĩra wĩra, tũgekora ithuĩ nĩ ithuĩ tũretuira tondũ macani nĩ makiagire mbia. Rĩu arĩmi aya makendekithia rũhonge rwa KTDA rũkorwo rũgĩcokerio thirikari na arũgamĩrĩri arĩa marĩ kuo kahinda-inĩ gaka makorwo makĩrĩithio mĩciĩ ta kũi. Rĩu tũtirarĩhwo cai kũringana na quality, nĩ ũteti mũingĩ mũno, na gĩtũmi kĩa cai kwambĩrĩria kũhaica nĩ tondũ wa gũkiria arĩmi tũtigaikie mateta maitũ. Na kuona gaka noko gacĩra karĩa kahũa kagereire nginya ũmũthĩ ũyũ gathogoranagwo kĩbaũ ta gĩkombe gĩa thathi, arĩmi makoria gwĩkwo mĩtũkĩ na nĩguo mĩgendere ya arũgamĩrĩri anene rũhonge-inĩ rũrũ ĩkorwo ĩkĩhũrwo botoraiti. Na niĩ ndĩ mũndũ mũnini ndikwenda gũthi kũiya, koguo ũhoro wa macani reke andũ marĩhwo wega nĩguo na ithuĩ anake anini tuone mawĩra ma kũruta. CEO ũrĩa ũkoretwo agĩtũmanĩnjĩra KTDA arutĩte wĩra mĩaka 16 KTDA. Andũ a Ngai nĩkĩ twetereire kuma kũrĩ mũndũ ũcio. Rĩu ũngĩndora ũguo no wone mũndũ kĩu ona nĩ ta kĩmũici, na nĩ mũndũ wĩna mbeca wĩna mũgũnda wake mwene macani, rĩu ona ũkarigwo na ndũngĩhota kwandĩka mũndũ na ndũngĩhota kũmũhe ona kĩ. Nakuo ũmũthĩ arĩa maraitĩra mata gĩturwa kĩa ũdirector itinga-inĩ rĩa Nduti mwena wa Kandara matinda mĩhang'o-inĩ ya gũcokia maratathi, aingĩ ao makĩendekithia watho wa gũthurana ũkorwo ũgĩberegenywo. Nĩ maũndũ matũrĩte mũtwe mũno tondũ ũngĩrora proxy no ũka ũkaihũria na nduma, ũkaheo ciringi 500, ũkaheo ciringi 100 rĩmwe kũringana thĩna waku ũrĩa ũigana, na kuma hau ũgatara mĩaka 3 mathĩna. KTDA ĩkoragwo ĩkĩra mata matinga 68 na ĩkoragwo ĩgĩtongoria arĩmi makĩria ma 600,000 guothe bũrũri-inĩ.